gege iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramakaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Theophilus TV Murata wa Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai Theophilus TV Murata Theophilus TV Murata wa Ngai
gatwike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Moyanano Mageuga iruga mamigose Magikara Nirpurea na kujua Magisoka magukira kuina
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ Roho ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Yakubu Arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Citagwo macini na nĩ njega na itikĩrĩ na thĩna. Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka ũtũrĩte ũrĩ o Ngai. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũgathamaka gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra meciria makwa, thamakĩra ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, no thamakĩre ngoro cia andũ aku aya marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩ hamwe nao ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeire wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watũthamakĩra nĩ tũgũkena. Theria meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Theria ngoro ici citũ na thakame ya Jesu Kristo. Theria nĩmĩ ici citũ na thakame ya Jesu Kristo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe watwĩhokera guo tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ na tũkorwo tũkwĩhokete na tũkorwo tũgwetereire na tũkĩenda Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũkwĩrirĩirie mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na tũgetĩkia ũhotani-inĩ waku. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩtheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Macini ici ciothe twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ waku Mwathani na hinya wothe nĩ waku Ngai. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, nĩ twetereire kũigua kiugo gĩaku, nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mathaa no mathianga na no wega nĩ tondũ harĩa hakiuma na thĩna no hagĩthondekwo na no wega tũgathiĩ tũkĩgĩaga na experience ya maũndũ na rũgendo rũritũhaga rũrĩa rũkirie gũthira, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa mathaa maitũ ũrĩa mathiĩte na ndagĩka citũ iria ũrĩa ithiangĩte, na nĩ hoima na maũndũ merĩ matatũ ngwendaga tũrĩkanĩre nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte, nĩ tondũ wa mahoya maya twĩ thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ nginya tũngĩhe Ngai
kanya nigetha arute wira. Mwathani arogocwo muno, na ndiretekia maundu mothe no meguka wega, na no nyende tukorwo tukinyitanira hamwe nawe thiini wa ibuku ria 1 Samuel. Ni ibuku twanathoma muno, no niho turatirihira ndumiriri itu ya kiumia giki muthenya wa muthenya wa Friday, na nitugweterera muthenya wa Sunday nigetha to break undu uria twi thiini waguo. Na ni wega tuthome thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 10. Tutiguthoma yothe, ndenda twambiririe haria kamuraini ga 10. Samueli wa mbere 10, twambiririe haria kamuraini ga 10. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni njui ni mwihokeku, na maundu mothe no meguka wega kwa hinya wa Ngai. Maandiko maroiga atiriri, na ngwiciria ni twakinya ho ithuothe. Samueli wa mbere 10 kwambiriria 10, na ni tugũikũrũkanga hau kĩanda. Maandiko maroiga atiriri, na makinya kĩrĩma-inĩ rĩ, atiriri gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thiini wao. Ũyũ nĩ Saũlũ, ũyũ nĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu. Na mũthamaki Saũlũ rĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ akinyire ekorire gĩtutu-inĩ kĩa anabii, na agĩkora thiini wao makĩhoya, agĩkora thiini wao makĩratha mohoro, na agĩkora thiini wao makĩaria na thiomi. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩkoraga wĩ thiini wa handũ, no gekora ũndũ-inĩ ũrĩa andũ acio mareka. No ngwendaga twĩcirie ũhoro wa ũtungata ũrĩa twĩ thiini waguo, na twĩcirie ũhoro wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tondũ nginya andũ makĩhĩtũka rĩ, maigua gũkĩrathwo mohoro rĩ, na maigua gũkĩario na thiomi rĩ, moĩ nĩ gĩtutu kĩa anabii gĩgiki. No marũthĩrĩria makona harĩa hena mũthuri ũgwĩtwo Saũlũ, na tondũ Saũlũ ndarĩ kategori-inĩ ya anabii, no ihinda rĩu rĩarĩ rĩa ũnabii, ihinda rĩu rĩarĩ rĩa ũrathi, agĩkora akĩratha na akĩrekereria ũnabii. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩu rĩ, andũ nĩ mamakire, ariũ na ithe witũ, na andũ makĩũrania ciũria, tondũ no ũkore mũndũ akĩheana ũhoro ũragie mũndũ ũrĩa nũ, kaya ikarire atĩa, kaya hanire atĩa. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 11, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo, ũguo mbere ĩyo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ndagĩrĩire gũkorwo gĩtutu-inĩ kĩa anabii, na ndagĩrĩire gũkorwo arĩ gĩtutu-inĩ kĩa andũ aya athaithi Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ mbere ĩyo rĩ, ndoĩkaine ta mũnabii, ona ndoĩkaine ta mũndũ ũngĩratha mohoro, na nĩ ũhoro kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na anabii. Githĩrona gĩkĩ nĩ kĩmako kĩnene. Ĩwe andũ magũtaragĩra ha? We andũ magũtaragĩra ha? Ndiũĩ we andũ magũtaragĩra ha? Nĩ kũrĩ andũ mataragĩrwo ngurubu-inĩ ya kũgia andũ, nĩ kũrĩ andũ mataragĩrwo ngurubu-inĩ ya kũrumana, nĩ kũrĩ andũ mataragĩrwo ngurubu-inĩ ya kũnyũrũria arĩa angĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona gũthiĩtwo mĩcemanio, ona kana nĩ ateti, kana nĩ mĩcemanio ya kanitha, kana nĩ mĩcemanio ya mĩthemba wothe, nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamaga gũkamenyeka mũndũ ũcio no nginya arĩcinũra andũ, mũndũ ũcio no nginya arĩario tũrĩka, mũndũ ũcio angĩhĩtia agarũrwo rũrĩmĩ rwake nĩ Ngai, arũgame arie ciugo ng'ima na hunjie kiugo kĩa Ngai, andũ othe no mamake na marũthĩrĩrie, marigwo mũndũ ũyũ rĩ, githire ti Bishop John Githire, na nĩgue mũrumani, na nĩgue aragia ũru,
kai umuthi gwathi atia kaya honokete mwathani arogocwo kaya ragarurukire maundu ta macio ni monekaga muno no ndi haria ndirenda tukinye kiugo-ini giki mwathani arogocwo ati ni kuratha mohoro hamwe na anabii makiurania o mundu na mundu atiri ni undu uriku uyu wakora muru wa Kishu mwathani arogocwo tondu nio ikaine ndari area-ini iyo ya kuratha mohoro ndari thiini wa gitutu-ini kia anabii no aingira thiini wao ni ambiriirie kuratha mohoro ni ambiriirie guthioma ni ambiriirie gwitugutania ni ambiriirie gwika maundu ta maria anabii magikaga mwathani arogocwo oko mahoyaga maturitie maru ri ahoyaga aturitie maru akoro mahoyaga mabararitie moko mao na iguru ri ahoirie bararitie moko make na iguru okoro maragia na thiomi ri ambiriirie kwaria na thiomi no thina wi haha andu na kuunja nganja mwathani arogocwo andu ri magikorwo ni mambiriria kurania uhoro ni uriku uyu ukorete muru wa Kishu uhoro ni uriku uyu ukorete Saulu no igona maramwita wega muno wakora muru wa Kishu tondu nio ikaine mwathani arogocwo iwe uikaine atia hwaini wa muthenya wa umuthi ta wiyurie ni ri gwitu ri andu mangikora ngeina ri mangiuga atia ringi no wage kurio tondu we nyimbo iria winaga no cia ndemano riria muhitanitie na muthuri ringi no wage kurio tondu we nyimbo iria winaga no cia ndemano riria muhitanitie na your sister na your brothers riu ringi andu ni makumenyerire uguo bwana asifiwe sana ringi no wage kurio ni tondu andu ni makuwi na irumi na ni makuwi na njira iria makuwi nayo na njira iyo uikaina nayo kwanyu ri ni njira ihingaga andu riria wagarura mwikira wa maundu na nikio gitumaga wone ari wega na nikio Jesu Kristo ahonia mundu amwiraga thie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai nigetha undu wa mbere akinyaho oige ni honirio ni Jesu Kristo muru wa Ngai na ni kuri atumaga mucii thie mucii kuri andu anyu uthi umere uria Ngai agwikiire no coke warikia kwiyonania kuri andu anyu uthi ukeyonania kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo mwathani arogocwo muno gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai ni tubatie ni gutangatha gitina-ini gitu ni tubatie ni gutangatha kihumo-ini gitu na riu na tondu muranyona ri ti uria ndirarira ni honoketio ni na ngathambio na ngatherio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni ndihariirie kumagara na anabii ya gitutu ngarute wira hamwe nao wira wa Ngai ni ndihariirie kumagara gatagati-ini kandu aria Ngai athurite thiini wao ni ngumagarania hamwe nao tuthie tukahunjie kiugo kia Ngai tondu ni urikorwo ni andu anyu marigwo uguo ni atia uroiga mwathani arogocwo mwito uria Ngai witu agwitite naguo ndirenda gukuringiriria ngwire ni ubatie ni kuutangathira kihumo giaku na ni ubatie ni kwira nginya aria muciranirwo nao ni mabatie ni kumenya na gutaukwo na ni ubatie ni kwira andu aria mukoragwo muwaine nao muno arataku umerana nie ni ndiroimire mwena wa gitate kianyu ndiraingira mwena wa gitate kia Jehova riu ndiraria cia Jehova mwathani arogocwo korwo mundu gwitwo muru wa Kishu ni erite andu aitura riake ndathie haria ngwataniro andu matingiahingikire na andu matingiamakire na matingioranirie uu ni atia tondu nari muthamaki onokete gutwika muthamaki ngwiciria nio ikaine ari mundu bruto na ndeciragirio tangikuhiriria gitutu-ini kia anabii ni tondu wa uturika wake ni tondu wa hinya wake ni tondu wa urume wake mwathani arogocwo uguo kuri urio ikaine ni andu aitura kuringana na uria kiugo kia Ngai kiroiga mwathani arogocwo ngwiciragia nginya ona uhoro wa kwaria mugambo wa Ngai nginya gatagati-ini ka biacara iria urutaga gatagati-ini ka andu aria murutaga wira nao
tondu hau hena gututithio tunini turoneka thiini wa the ya kiroho, tondu mundu murutaga wira nake ndungimwira wi muhonoku we na nitwihingite nawe nui niki muiyaga nake na rithiti. Mwathani arogocwo. Ni hinya muno kumwira ndi muhonoku na ni nyendete Kristo wa Ngai, ona ni hinya muno kurutanira uira, tondu hwaini ri mugao wa jioni mutagawa na yeye. Mwathani arogocwo. Ni riboti huthu muno no ni ndito muno kuri aria me thiini wa roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Ni turabatara atiriri nginya na itura riria turiri ona kuria turatinda ri ona kihumo-ini gitu ri, haleluya, riria gikuona tukiumagaria ngumo ya Jesu Kristo ri, riria gikuona tuhaicite dayasini tukihunjia andumiriri na kiugo kia Ngai ri, kimenye uguo niguo mundu ucio atarie, uguo niguo mundu ucio hana. Mwathani arogocwo muno. Gatagati-ini kaihinda riria ndaitagiririo maguta umuthi uyu ri, atumia aria mari kuwa kuru ri, atumia aria mari kuwa kuru tondu mari o kuingi aitura riakwa na itura ritu ni andu manyendete muno gwitu gicagi na ni andu manjiukagia muno na matinde nguraga. Mwathani arogocwo. No matire mathenga riri lefo-ini iria mayonire gitirio maguta tondu ni miaka ta 30 mithiru, no akwiraga atiri muriu ni oi turari nawe haha ugiitiririo maguta, ni ndirakuonire uguo ira tari ira muthenya ungi kai umenye ndukoime maguta-ini macio i. Mwathani arogocwo muno. Na ngwiciria ni urataukwo na ni uranyita uria ndirenda kuga. Ukaigwa mundu agikwira atiri haiya ni wathire Nairobi no uririkane maguta maria turagwitiriirie haha nduguturutithia wira wa tuhu to Nairobi murathie mugacenjia. No ni wakiona riu rika ria miaka iyo ni ri kuna rika ria mami wanyu ria cucu wanyu na nio makiriire tu hindi iyo, nio makiri na twana twire tutatu hindi iyo, nio makiri ngatha cia kanitha hindi iyo. Mwathani arogocwo. No marona neira uraitiriirio maguta, haleluya. Uguo kihumo ri giakwa ndikinjui uguo mangikora ndugamite handu bara ngihoera andu ri to twanarugama bara kando-ini na tukaiga ngari na tukahoera andu ri matingiuria ucio no ni moiga ucio niguo hana, ucio niguo atari, ucio twina uira wake ona ndari kundu atangikuhakira maguta. Mwathani arogocwo. Ndari kundu atangikuhoera, ndari handu atangikurutira igongona. Bwana asifiwe sana. Na ndari handu atangiariria kiugo kia Ngai. Uguo kihumo ni hari uria gikui, itura ni hari uria rikui, nakuo kuria tutindaga mawabici taborore riri mundu ucio mutaranagiria nake murutaga wira nake wiciragia niwe uguthiagira na twi nawe woro-ini ino kiugo-ini kia Ngai na turi ahonoku na twi mahoya-ini na nitureciria atiriri ta kuri makinya tugukinya Ngai atwika mututeithia ri ni kuri makinya tugukinya ario na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Tondu aria marutaga wira wa wabici kwa government ri ni hari kindu gitagwo ex gratia, mbeca iheanagwo ringi andu magikiumagara uguo kana traveling allowance, ringi mbeca cia mithemba iyo ni ndacikorereire riria ndakiandikite ndacimenyeire ku na mbeca icio ni irio kora muingi muno, ni irio kora muingi. No mundu uria muraia nake ri ni oi wi muhonoku na ni oi wi muhonoku na ni oi piu. No hwaini niwe urarugama murango-ini hwaini rithiti ni ihitukirio ni munene ndukirehe ciakwa nie njikie muhu na ni cia uici. No twi mahoya-ini twi kirima-ini nawe utiganu waku na akani wa karimi niki ni kuhotithia ruru rwa Jehova, ni guconorithia ruru rwa Jehova.
nĩ kwanangithia ũkwanangithia rũũru rwa Jehova. Mwathani arogocwo. Andũ makagĩa na nganja nawe gatagatĩ-inĩ ka ũhonokio waku. Ta reke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye, ta tiga gũconoka kumbũra Jesu Kristo harĩ ũrĩ. Reke ona thũ ciaku imenye, reke ona competitors aku mamenye, Mwathani arogocwo, atĩ we wĩ mũhonoku na nĩ wendete Jesu Kristo wa Ngai. Nĩgetha andũ matikoranie makuonete diocese-inĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, reke andũ mamenye we nĩ wĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, reke andũ mamenye we nĩ wĩtĩtwo na nĩ ũthurĩtwo na nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere kamũra-inĩ ka 11 nĩgetha ũnyite. Na gũikinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa mamenyaine nake mbere ĩyo monire ũguo, atĩ nĩ kũratha ekũratha mohoro hamwe na nabii, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, ĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kisu? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ wa thiritũ ya nabii? Ithuĩ nĩ nganja tondũ ekora harĩa hatagĩrĩire. Na ngwĩciria roho wa Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ roho wa Ngai nĩ mũtheru. Nĩ wĩkoraga gatagatĩ-inĩ ga quotation igĩkwo cia kambuni, ũkaheanwo quotation ya kĩna na kĩna na kĩna, ũkeragwo na ũikie kanyamũ gakwa kanini hau ĩ, ũkĩmenya nĩ niĩ ngũtindĩka nyamũ ĩno kwĩ mũnene. Wabici ĩyo ya procurement ndanahĩtũkĩra thĩinĩ wayo, na nĩ ĩrĩ ũkora ũthiaga na mbere. Mwathani arogocwo. Rĩu kwanja wĩ pastor ũngĩkorwo kũu procurement, ũkorwo atĩ nĩwe ũrapurchase indo cia kambuni, na ũkorwo nĩwe ũramenya ũrĩa indo cia kambuni iracokanĩrĩrio, kũrĩa indo iragũrwo cia indo iria irakĩhũthĩka, stationery cia gũkĩhũthĩra wabici, nĩ ũgwati. Ndũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru, tondũ ndiru ĩyo no nginya wĩke na mũndũ. Rĩu na rĩu ũrũgamĩte mbere ya andũ ũkiuga wĩ mũhonoku, ũkarigwo rĩu ũyũ aroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩgĩkinya andũ makĩũrania, nĩ atĩa ũyũ nĩ atĩa rĩu wakora mũrũ wa Kisu? Nĩ kĩmũndũ kĩrĩa gĩa Kisu gĩtagwo Saũlũ kĩrĩa kĩratete ndigiri cia ithe mũthenya ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũndũ ũyũ ũhũthĩtie, rekei tweherie nganja cia ũrĩa tũroiga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrera. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia, ũngĩenda kũmenya kana mũthuri nĩ mũhonoku, ũria ciana na mũtumia. Ũngĩenda kũmenya kana mũtumia nĩ mũhonoku, ũria ciana ciake. Mwathani arogocwo. Ati mami ameokoka na vile alitusi dadi jana. Ciana nĩ ciaragia ma. Ciana icio ciaku cirute kiugo kĩa Ngai no ciĩre wĩ mũhonoku, na ũikare ta mũhonoki gatagatĩ-inĩ ga ciana, tondũ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda gĩko na rũtirenda njika kana njiriri gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩũrania Saũlũ mũrũ wa Kisu atĩrĩrĩ, kona ũrĩa angĩthioma, kaĩ ona ũrĩa angĩkorwo gĩtutu-inĩ kĩa anabii? Andũ makĩgĩa nganja na mũthuri ũyũ, ta ũrĩa nawe andũ managĩa nganja nawe. Atĩ Wanjiru nĩ arahonokire? Reke tweterere tuone. Na ngũcio nĩkĩo andũ matũheaga mathaa, magatũhe ndagĩka. Na ngũcio nĩkĩo andũ matũheaga mathaa, magatũhe ndagĩka, magatũhe mĩeri, magatũhe matukũ, tondũ nĩ matũĩ matũra-inĩ ũrĩa tũhana. Na nĩ kũrĩ mũndũ honokaga ũkaigua itũra rĩiga, ũcio nĩ arekire wega macembe mene mahũmũke. No reke tũmũhe mĩeri, tondũ rĩu araiyĩte gĩciko kĩa nyina wa ng'ania iruga-inĩ fulani rĩ, reke twambe tuone. Ona gĩciko kĩa ũrona wĩ mũhonoku wĩ iruga-inĩ gũkamenyekana kaĩ ng'ania na tondũ ahonokire, kaĩ ndahonokire mwena wa kũiya iciko cia iruga-inĩ rĩa andũ. Tau nĩ harĩ mũirĩtu wĩhocebu waire indo citũ ciothe, na nĩ mũhonoku, na angĩrũgama ũguo kũhunjia ona andũ angĩtĩkia.
iciko cia reverend cia irio ikirorio na hamwe na indo ingĩ ingĩoneka ũkona biũ nĩ ũhonokio wa kũhota nĩgetha mũndũ ahote kũiya Ngai arotũteithia na maiyĩte na mũthuriwe ti mũirĩtu nĩ mũtumia maiyĩte na mũthuriwe ona mũthuri itirĩ cioneka no nĩ ahonoku no ũngĩmũnengera microphone ambĩrĩrie kwambararia Ngai wagĩrĩire we ũkũmũrutĩra nginya iria cia geni na hĩndĩ ĩyo nĩcio arakinyĩra na kiugo gĩkĩ warora ũrĩa ararikĩra ũkamenya ũyũ mandamũnengera iciko ciakwa nĩ igũcoka ciothe ciĩrĩgĩte hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kamũrĩni ga 12 na mũndũ ũmwe wa handũ oro hau agĩcokia akiuga atĩrĩ nake ithe wao nũ kĩrakĩoneka ti kĩmũnabii gĩkĩ kĩmũndũ kĩrĩ kĩmũkora kĩaingĩra gĩtutu-inĩ kĩa nabii kĩrĩ kĩmũndũ kĩroka kĩrenda kwĩringĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno na tondũ wa ũguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka thimo gũkoragio atĩrĩ anga onake Saũlũ nĩ wa thiritũ ya anabii. Ũhoro ũcio ũkĩgwatanio thimo kũu guothe gwatandai mũndũ ũgũthioma Saũlũ wa Kisu gwatandai mũriũ wa Kisu gũthiĩ gĩtutu-inĩ kĩa nabii Saũlũ lakini guo maandĩko maroiga no gĩtuĩka thimo no gĩtuĩka ndai. Mwathani arogocwo mũno gwatandai mũndũ ũrĩa tukanirie na gĩtutu kĩa nabii na gatuĩka mũnabii Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 12 na mũndũ o ũmwe wa handũ oro hau agĩcokia akiuga atĩrĩ nake ithe wao nũ na tondũ wa ũguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka thimo gũkoragio atĩrĩ anga onake Saũlũ arĩ wa thiritũ ya anabii. Mwathani arogocwo. Rĩu ũrĩa nĩ mũhunjia ng'ania agĩtuĩka mũtungatĩri. Reke tweterere tuone. Mwathani arogocwo mũno. Nganja icio rĩ nĩcio ndĩrenda tũthengie iria ciĩna andũ. Tangathĩra thĩ ĩno ũmĩre Jesũ nĩ Mwathani. Tangathĩra kĩhumo gĩaku ũkĩre Jesũ nĩ Mwathani. Kehũthĩre kiugo kĩa Ũgĩkũyũ harĩa thigira waku ũrĩ hatangathĩre ũhere Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ndĩrahonokire. Iganjo rĩaku harĩa rĩrĩ hatangathĩre ũhere Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Tweherie nganja rũgendo-inĩ rũrũ tondũ wĩna nganja nyingĩ. Tarĩu ndĩrĩa marutaga wĩra ma supermarket na matuka maya manene ma wholesale na matereba nĩ mahotaga kũiya indo cia mĩrango ya thutha na ndũkorie ndamenyeire kũwe. Na nĩ twanakora ona imwe ikĩgayanĩrwo bara rĩmwe rĩrĩa Ngai atũteithagia gũkorwo twĩ Thika Road thaa 9:30 cia ũtukũ. Ũgakoraga rĩu macio nĩ maguta nĩ mambĩrĩria gũikanĩrio. Ũkona hau harutwo kotoni 5 hau harutwo kĩna hau harutwo kĩna na ndũngĩthi kũmoria. Na ndũngĩthi kũmera atĩrĩrĩ indo ici mwarũria kũ tondũ no magĩkuonie nginya arabu maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩrĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa thimo atĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Rĩu niĩ rĩ tũtingĩagĩtindire tũgĩthiĩ kũnyita kĩgui matũ hau. No nĩ ũramenya indo icio nĩ cia mĩrango ya thutha. Indo icio nĩ cia kũiywo. Ta njĩra wĩ gatagatĩ-inĩ ka indo icio iraiywo kana nĩ ũhĩtũkire indo icio nĩgetha ciywo na twambatĩte kĩrĩma nawe. Nĩ ũkũhotithia andũ a Ngai mbara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mandĩkanaga nĩ ũkũbatara ũkagĩa na o ũguo ũgĩaga na stoko ya indo
o uguo gĩaga na stock nene ya indo na sale nene, ukagĩa na stock nene ya mahoya na sale nene ya mahoya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na arĩkia kũratha mohoro agĩthiĩ itĩri-inĩ kĩrĩma-inĩ kĩu. Ona arĩkia kũratha mohoro ndatigithĩirie, ambatire kũu irĩma-inĩ itĩri-inĩ kũndũ gũtũgĩru. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩrĩakinyire agĩgĩtuĩka mũndũ to nginya arĩkĩinũka na to nginya agĩcoke mũciĩ. Na haha rĩ, ũririkane nĩho ndigiri cia ithe ciakoretwo ciora, ũririkane nĩho aingatĩtwo nĩ ithe Kishu, akamwĩra thiĩ ũgacarie ndigiri me hamwe na ndungata ya ithe. Na ũhoro nĩ warĩtie mũno ũguo andũ aingĩ nĩ maraũnyita. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩrwo thiĩ agacarie ndigiri cia ithe. Na rĩrĩa kuonekanire atĩ ndigiri itikuoneka rĩ, magĩciria no mathiĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rũgendo-inĩ rũrũ magĩkinyĩrĩra mũndũ wa Ngai rĩ, githĩ tiho maragĩtũngana na andũ aya gĩtutu magakĩthioma na magakĩratha na mageka maũndũ marĩa mangĩ. No akĩinũka mũciĩ rĩ, inũkĩro-inĩ rĩake rĩa mũciĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atũnganire na ithe mũnyinyi. Gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio ithatũ nĩmekangĩte maũndũ. Akĩmũria Saũlũ, nĩ ithe mũnyinyi, na ndona kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie. Thoguo mũnyinyi nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nawe, na nĩ mũndũ ũkũĩ mũno, na aingĩ aitũ nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte mũno na uncles, sana sana akwa bande ya mami wanyu. Ndiũĩ kana nĩwamenya uncles akwa bande ya mami wanyu nĩ makoragwo me powerful mũno. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga hathi ũguo. Ona tarĩ kũngĩgĩa bata bande yakwa mami wanyu, cousin yaku ya baba wanyu ĩgĩe na ũndũ, na cousin yaku ya kwa mami wanyu ĩgĩe na ũndũ, ũprefer kwamba gũthiĩ kũu kwa mami wanyu. Ndiũĩ nĩkĩ hau hathi, nĩ mũrĩ njĩra nĩkĩ gĩtũmaga hau hathi ũguo. George Kĩari, nĩ mũrĩ njĩra. Saidi ya mam nĩ bĩbagwo mũno, no saidi ya thuri hau nĩ twahatĩrĩirio. Ona nĩ ũkoraga ona niĩ tarĩ kũngĩgĩa kaũndũ bande yakwa my mom nĩ ndeng'eraga mũno mũno mũno. Thiana makinya mana ũguo ihenya, no bande yakwa dad nĩ ndoka kũmũrora. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio ũkorwo ho, na ndiũĩ kana nĩ tha kana nĩ maandĩko, nĩ tũrĩtuĩria. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio ũkorwo wĩho. Kũndũ kũingĩ, ndiroiga guothe, nĩ kũndũ kũingĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu Saũlũ akĩinũka rĩ, atũnganire na ithe mũnyinyi. Na atũngana na ithe mũnyinyi, ũmenye thoguo mũnyinyi nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno nawe. Akĩmũria Saũlũ, baba mũnyinyi, kamũ agĩthire kũ? Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka rĩ, tũgĩthiĩ gwĩ Samũeli. Ndĩrenda wone kabamĩrĩ gaka kena ũndũ wako. Rĩrĩa nake ithe mũnyinyi aiguire mwana wa mũrũ wa ithe kana mwana wa brother yake nĩ athiĩte kuona Samũeli na akamuona, akĩambũrũrũka. Akĩmũria, ta njĩra nĩ tũthuri tũrĩa twa Njuku tũrĩa tũikaraga harĩa Buroti kambĩ-inĩ na Mũkwanjũ nĩ kamenyaga mũrũ wa ng'ania oimire gĩcagirĩ agĩthiĩ Nairobi rĩ, ena mĩaka igana na acoka gĩcagi agũrĩte kĩ na kĩ. Nĩmekaga mathabu, ũrathire Nairobi ira, ũraikara thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ, na hĩndĩ ĩyo ũikarĩte mĩaka 10, mĩaka 20, woka gũkũ wagũra ploti ciothe cia gũkũ na ũrathire ira. Bwana asifiwe sana. Athuri acio matiagaga ploti-inĩ na atumia, na wonaga ta matareciria, nĩ meciragia. Nĩ aciari, nĩ makoragwo na
ona gĩtua gũtarĩra nĩ egũkwa ndĩroimire haha mũthenya ũngĩ ithe wa ng'ania na ũrathiĩ na nĩwona Ngai nĩ akũririkanĩte tondũ ona mĩaka ĩrĩa tũgĩthũkũmĩte rĩ ta rĩu niĩ ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ mĩaka 35 ndĩ clerk kũu na indo iria wonete mĩaka ĩyo waikũrũka 5 rĩ niĩ ndirĩ nacio ũkambĩrĩria gwĩkĩrwo mathabu nĩ kũrĩa athuri acio mekagĩra mũndũ mathabu na ndũkanende kwaga athuri acio gũgwĩkĩra mathabu tondũ nawe harĩ ũrĩa mekagĩra mathabu tondũ nawe nĩugaga atĩ niĩ ndikwenda kũhana ta ng'ania aikarire wĩra mĩaka 10 mĩaka 20 na ndarĩ ũndũ arekire nĩ gũkoragwo na mĩario ĩyo githĩ mũtikoragwo nayo kwanyu kwanja tareke ndĩmwĩre andũ arĩa me mũrĩmo ũrohĩtio coke ũtarĩ kanyamũ na nĩ ithuĩ ũratũmagĩra mbeca na woka ũtarĩ kĩndũ nĩ tũkwaria na rĩu twaga kwaria rĩ nĩ tũkũnunga kanua rekei twarie nĩgetha tũtikanunge kanua araikarire rũraya mĩaka ngũkuonia na ndarĩ kĩndũ arainũkire nakĩo mwarĩ wa ng'ania rĩ ũcio mwarĩ wa ng'ania mwarĩ wa gĩthirĩ rĩ na wa ngarĩ rĩ atuonetie ũhoro na ng'ania nake araikarire rũraya mĩaka ĩyo akĩte ngoroba mĩario githĩ ndĩkoragwo kuo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ihumo citũ kũrĩ ũrĩa ciaragia kũrĩ ũrĩa inegenaga na kũrĩ ũrĩa itũĩ na nĩkĩo ũrona kĩhumo gĩkĩ gĩa Saũlũ nĩkĩrenda gũtuonia kĩna thĩna mwathani arogocwo nĩkĩrenda gũtuonia kĩna thĩna tondũ na ithe mũnyinyi nĩ amaka aiguĩte mwana wa mũrũ wa ithe kana wa mũrũ wa nyina nĩ athiĩ kuona mũndũ wa Ngai aya Saũlũ ũgathiĩ kuona mũnabii wa Ngai hena ũndũ tondũ andũ marĩ arogi matiarĩ andũ ega ũguo reciria barĩ bamĩrĩ ya Kisu na gũkũ nĩkuo mũhĩrĩga wa Goliathũ na andũ megwĩtwo Baranaba moimĩte ũguo rwarĩ rũrĩrĩ ruoĩkaine mwathani arogocwo mũno na kĩhumo kĩao nĩ kĩoĩkaine ti gĩa gwetha nabii ona ti gĩa gũthiĩ ona ti gĩa gũthiĩ kanitha nĩ arĩa gũkinyaga Sunday makambĩrĩria gwetha uthi wa gũtuma nguo nĩgetha mathiĩ kanitha ndika nĩ mwekorire hau ũmũthĩ nĩ kiumia nĩ hĩndĩ mũtumia arathi kuoya tũkuo twa ciana atume ona mũtigũthiĩ nĩ mwacererwo Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩyo nĩguo nguo irahũrwo Sunday rũcinĩ atĩ na nguo ĩyo ĩrahũrwo yume ũthiĩ kanitha nayo nĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Saũlũ na Kisu na ithe mũnyinyi mwathani arogocwo mĩario ĩno nĩ twaragia mũno na ĩkoragwo kuo no nĩ tũbatiĩ nĩ gũkiria mĩario ĩno na kwĩhitha gatagatĩ-inĩ ka mĩario-inĩ ĩno tondũ kwĩ maũndũ mamwe tũgwĩka tũtegũtinda tũkĩ-expose na tũtegũtinda tũkĩanĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ tondũ nakĩo kĩhumo gĩkĩ gĩaku kĩngĩtua gũkũgucia ũguo na karũrigi kĩngĩkũgucia kahora tondũ nĩ gĩkũĩ wega na gũtirĩ handũ hakwanagĩrĩra ta harĩa ũciarĩtwo na ta harĩa umĩte na ta harĩa ũrereirwo ciana cia thigari citũ cia Kenya cingĩtaũkwo na ciĩmenye no itonge tondũ mũthigari athamagio ũtukũ agĩũkĩra rũcinĩ rĩ agakoraga ngari ĩ hau tene anga nĩguo gwathiaga ndiũĩ kana rĩu noguo gũthiaga Bwana asifiwe ndiũĩ kana rĩu noguo gũthiaga ũgakoraga na ndũrerwo kũrĩa ũrathiĩ na nĩ ũĩ thirikari ĩhũthagĩra kiugo kĩa Ngai okorwo ndũrĩ wamenya atĩ ohathama tarĩ munĩko mũthenya barigici andũ magĩkwĩonagĩra ũgathamio ũgatwarwo itũra rĩrĩ okorwo itũra rĩrĩ kũrĩ mbara rĩragũthugundagĩra rũciũ magĩũka agwa itũra rĩu magakora we nĩ ũrathamire na ciana ciaku nderaga mũndũ ũngĩ ũguo no akĩaga kũnyita na akĩaga understand korwo ciana cia thigari citũ ciahandwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no matongorie bũrũri tondũ ũrĩa mathamagio na ũrĩa mathamagio we na mũndũ athamagio na bamĩrĩ yake ti ũhoro wa ithako tiga rĩu marakĩikaria mwathani arogocwo na nĩ maandĩko gũthamio ũguo haleluya Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ kĩhumo gĩkĩ nĩ kũrĩ ũndũ gĩkũĩ na nĩ kũrĩ ũndũ kĩaragia waku nĩ kĩrĩ na rũgano rwaku ũguo mangĩtua gũkũgucagucia ũguo nĩ megũkũgucagucia na nĩkĩo mendaga kũgũthũkĩrwo mbere
na ndakwirire ndukanarute uira mucerere kana unabii mucerere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu hari mundu wahorire thimu ngienda kanyamo, ni andu othe ndimageithagia Mwathani agocwo. Na hau background ni ngiigua kiuga ati ucio no egutunyika kweli. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ucio ndangitunyika. Tondu ni wamba wa attack na ni waria uhoro wa thamaki-ini uria wi thiini waguo. Indo icio kwendaga tutire, no twakiona ni tugukuhurira, no haria background ni uiguire gwituika ucio ndangitunyika, ucio ndangitunyika. Ni twagwa to twamutunya indo icio no igutubuata. Reke tutigane nake, tutige kumwenderia indo icio. Bwana asifiwe sana. Ithe munyinyi wa Saulu magitungana na mwana wa brother yake, akimuria githira ni kamucii ka Juku, we Saulu kamwagithire ku. Nake Saulu akimwira, we baba munyinyi twathire gucaria ndigiri, na riria tuonire ndigiri ti kuoneka ri tugithie kwi mundu gwitwo Samueli. We riria igwire Samueli agwetwo, to ni tumundu twa Juku, na kihumo giaku nikirenda gukumenya, nikirenda gugutaukwo, nikirenda kimenye uriaga kiraji na hwaini, na wihumbaga nguo cia mbeca cigana, uikaraga maica mariku, uikaraga nyumba ya mbeca cigana, ukigite nginya ha, uhigite nginya ha, na taha nyumba andu ni mataragirwo urimu muno. Na Ngai agituteithie. Akimuria tajira atiriri, mwana wa nie, we woimagara wathi gwi Samueli na muonana na Samueli maitho kwa maitho. Ndakwira atiriri baba munyinyi, Samueli tuwaine nake u, ndimuonire na maya makwa mariraga, nimonire Samueli ona tiga maitho nginya kumugeithia ni ndimugeithitie. Bwana asifiwe sana. Wona Samueli wamugeithia niguo mandiko maroiga aya. Alafu ikaendaje? Ngai toro tuteithia. Bwana asifiwe. Ngai toro tuteithia muno. Take tuthome kamani ka 11. Nake ithe munyinyi wa Saulu akiuria Saulu ona ndungata yake atiri, kai mwagithire ku? Mwathani arogocwo. Nake agicokia atiri, twathire gucaria ndigiri. Baba munyinyi twathire gucaria ndigiri, no riria tuonire thina uyu wa ndigiri kura ni waneneha na ni waingiha muno ri. Bwana asifiwe sana. Na riria tuonire ati itikuoneka tugithie gwi Samueli, tuona ndigiri itikuoneka niguo baba munyinyi ithi tweciririe guthie gwi Samueli. No ririkana haha ndigiri ciorire, na haha ndigiri cia ithe wa Saulu ciorire, na Saulu na ndungata ya ithe makirwo mathie magacaria ndigiri. Ririkana Saulu ona tondu mwana wa gitonga giki kiretwo Kishu ndari kindu muhuko, no ndungata ya ithe ni atigitie gitwiku, ni atigitie nduhi. Mwathani arogocwo. Tondu na hari uguo rugogo ni ukuigua kundu mararia makerana atiriri, ti wega guthie kuona mundu wa Ngai moko matheri. Ndungata ya ithe wa Saulu ikira sani ya gitonga giake, akimwira agikorwo kire nayo ni tugithie tukarore Samueli. Na uthamaki utari waku ni ugwati, uthamaki wa kuringiririo ni ugwati, tondu ndurihagira thogora. Kiria Saulu anengerire Samueli gitiari giake, kiari kia ndungata ya ithe. Uguo thamaki ndungianyitira moko-ini ma mundu gwitwo Saulu, haho nyite muno, tondu gutwikaga we ndari kindu, etirie kindu ndungata ya ithe, nigetha makiona na Samueli ri, to ti wega kuona mundu wa Ngai moko matheri ri amutigire. Riu na mundu uyu gwitwo Saulu ri, Samueli githe ndareciria ni gitonga tonganira nakio, na indo iria mundu uyu ena cio ri ti ciake, ni cia ndungata ya ithe, niguo mandiko moigaga. Na kwanja utige uguo, riria hakinyire ni guitaniririo maguta, ndungata iyo ikirwo ambau meja brother, tondu maguta ni thiri na ni hitho. Bwana asifiwe sana.
tondu nake ngwiciria ni andu aria mari akanua ni angiakinyithie riboti mbere na toko Saũlũ ni angioragĩirwo njĩra na nikio rona na ithe mũnyinyi akimukora matũngana barabara tondu ni gũtũngana matũnganire barabara akimuria kamwa githire ku akimwira twathire gucaria ndigiri baba mũnyinyi na tuona itikuoneka ri tugithie gwĩ Samueli tathikiriria uigwe kamreni ka 15 thini wa 1 Samuel chapter 10 verse 15 tathikiriria uigwe conversation ya muthuri uyu na mwana wa brother yake ninge ithe mũnyinyi wa Saũlũ akimuria atiri tanjira uria Samueli akwirire ithe ndura tumicietwa hongo riu guikaraga ruraya mwikaga atia ati ndiraiguire ati murihagwo na mathaa nawe ukaheana ciothe ithaa rimwe ngiri hihihi ugama ati murutaga wira kambuni-inĩ 4 muthenya ithuĩ tũrutaga wĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ no ũtukũ gatagatĩ mũkona mabeca maingĩ kimucara kinene oi ndaigua ũhoro wa kimucara kinene Reverend Lecho nĩ egũtheka kwĩ mũndũ wageretie kũmũtuĩria ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha ũgakĩheana nĩ tuakĩoneirwo rũngũ cia mwana witũ ĩ sawa tondũ ndĩrona haha ĩ sawa mwathani arogocwo ũgakĩaria no kũiga kwanja he mũthũngũ ũkwendete ũkũheaga slippers agakuhe mũbuto agakuhe na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩhumo gĩaku ũrera we kira na maũndũ maku mwathani arogocwo kira na maũndũ maku kira na ũthamaki waku ona andũ tacio nĩ mendaga makaribiũkwo ona nĩ kũrĩ meranaga we no ngĩkĩona kwanja mũirĩtu mũrĩa rika ta rĩu Josephine Wanjoya andũ arĩa atigire Kenya no ngĩkĩona kĩmũthuri kĩrabatara mũndũ ni connect na weri ona ti connected gĩathire kũrĩa gĩ connect na roho mũtheru wa Ngai no ngĩkĩona mũthũngũ kĩnjethere kana tiyo mĩario ĩrĩa tũkoragwo nayo kĩhumo gĩaku nĩ kĩgeragia gũgũtega tondũ nĩ kĩendaga ũtũre thĩna-inĩ na nĩ kĩendaga ũtũre ruo-inĩ okorwo ndũrĩ wamenya na ngwĩrire kĩhumo nĩ iganjo rĩaku na nĩkĩo gĩtũmaga wone indo cia andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ikĩmisuse nĩ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ meciragia andũ aya nĩ gũthiĩ mathiaga makahata mbeca macikoraga bara monaga ta ciambĩtwo kĩrĩa ta icurĩtio barabara ta nguo cia mũnara tĩ no gũcururia dola no gũcururia euro no gũcururia rĩngĩ cia Dubai ciĩtagwo atĩa noguo tiguo nĩ thigino nĩ sweat andũ aya macwetaga atĩ ona gĩkũhe ciringi 10 ũbatiĩ kuga nĩ thengio nyingĩ mũno tondũ nĩ thigino yake arakũhe na kũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga gũtirĩ ũkora ta gũkũ Kenya na matiaga mathao hihi ndikĩũĩ Ngai witũ arotũteithia ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ atĩrĩrĩ tanjĩra ũrĩa Samueli akwĩrire tanjĩra rĩu mũndũ ta ũyũ rĩu na nĩ baba wanyu mũnyinyi ũngĩmwĩra atĩ ũngĩaga ũgĩ wa Ngai rĩ githĩ ndakũnina mwathani arogocwo mũno nĩ tũranyitanĩra aria Ngai na ariũ na ithe witũ a mwathani tanjĩra ũrĩa Samueli akwĩrire Saũlũ akĩmenya na tondũ nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa na tondũ nĩ njũĩ kũrĩa njiarĩtwo ũrĩa kũhana na nĩ njũĩ ya baba na nĩ njũĩ a mũrũ wa ithe na mũrũ wa nyina niĩ ndikũmwĩra maũndũ marĩa njĩkĩirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Samueli ndikwaria maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ twĩninaga namo nĩ tondũ wa kwaria mũno kata mwingi wacha kuongea sana mambo yako ni nini baya na wewe lenga mĩarĩrie yaku mĩkĩre yaku ya maũndũ
mwathani arogocwo na nikio kuona to uyo to Saũlũ nginya ona Jesu mwana wa Ngai uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai akinyire Nazarethi ikimwanirira we ni woka turingira ciama nyingi ta iria tuiguaga warikire kuu Kaperinaumu utonga waku wa ciama uheaga Gikuyu mbeca ciaku iteithagia Gikuyu ititeithagia ndo muci Bwana asifiwe sana tuiguaga Kaperinaumu uhinguraga andu maitho andu makona no guku kwanyu Nazarethi haya itora towe riki riruragira kihumo towe wiki kiruragira na nikibatie ni kumenya ni uhonokete no koima kioho-ini giakio mwathani arogocwo tondu ringi marateretha ni tondu wa ihumo ciao Nazarethi yokiriire Jesu na kwanje kamwanirira muno tondu irakimuhuthia tariu ningi thii gitu githunguri ndugana na kiri kare kwa twaciraga nao we ni aje we ukiona bishop marona mundu wa rika riao ona ngene turugamagia ngari hau na lecho akangamwira haya tiga igwa makinjira ngure kane bishop tondu manyuire mageri igwo ringi we tondu wagithire wega ri ndugitugurira ga 10 ni kihumo giaku ona matiragutengura kini kiuru ni ugwati na ndukanenyitithanie na magokona ma kihumo giaku mari mohoi wa mihianano na mari moru ni megukunina nimo mangikurina raithi mwathani arogocwo uroka urothie gicagi umite Nairobi kana umite Rũraya wage kuhe mundu 50 kana he mundu 50 uyu aroro na riu 50 no iwe kuhe miaka yothe ikarite Rũraya ri ciringi igana ukarigo tari urathiite guthukumira ni urathiite guthukumira ucio ni kihumo giaku na no nginya gikuira na no nginya gikunyararie na ni nginya tungikiariria ni nginya tungikihe uhoro kimenye ni tuohoretwo ming'ari-ini ni tuohoretwo wana-ini na riu turi thamaki-ini wa Ngai angikorwo Jesu aranirirwo ni Nazarethi na kwanja rikamucinura we guku gwitu nduringaga ciama woire maguru fiu uciaritwo itura riri fiu ukiona Kaperinaumu nikuo guthie guteithia ithuĩ turenda ciama nyingi gukira icio cia Kaperinaumu tondu guku nikuo giciaritwo guku nikuo umite guku nikuo kihumo giaku mwathani arogocwo na nikio giguthekagirira muno uria atigana nake arathire Rũraya ni hakiri aragire ndari kindu aragire nakio arokire ugu na nikio gigwitagia ka50 na toka ka50 waneanire ria mbere otoiri niko gakuohire niko karakuguciria uguo mwathani arogocwo ni tukubatara kwimenyerera na Ngai witũ arotuteithia nikio rona ithe wa Saũlũ akimuria tanjira uria Samueli akwirire nake Saũlũ agikira ithe munyinyi atiri ni atwirire o wega ate ndigiri ni nyoneku Saũlũ akiuhiga na nyonaga haha aingiranire na anabia ya gitutu magithio mari nyonaga tari horoho wa Ngai amwaurire riri murigo wa kwao mucii na akimenya kwao mucii uria kuhana tondu githi nduraigwa he handu nginya ambatire agithie kuria itiri-ini kundu gutugiru kwiikaria akimeditate haya ni Saũlũ ngaingira ndundu-ini ya anabii na ngambiriria guthioma uguo giikuruka menya ikuruka na anointing ni nyonaga undu uyu wari Ngai-ini muno mwathani arogocwo ona okorwo kihumo giake gitiamuoya githoma nikiamuteithirie uhoro no wamuteithirie kumutigithukania na kihumo giake tondu atungana na ithe munyinyi bara ndamuheire thiri ciothe amwirire Samueli ni atwirire oro wega baba munyinyi no ha uhoro wa uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ndaigana kumwira ona atia ndathiri akimwira ni reke ngwire nyonire Samueli na maitho ajitiriria maguta baba tacokeria Ngai ngatho kwanyu ni kuraciarirwo muthamaki tamaka murwanyu kwani aciarite muthamaki ni riu ndiragitirio maguta ngitagwo muthamaki Saũlũ akihitha
akimenya ni muhukia wa kioneki uyu ni muhukia wa magongona. Nawe magongona mothe maria ubangite kurutira Jehova Ngai hitha na ndukarie, tondu angi mamanikago no akimenya riu umuthi ni kwa fast fruit, ni kwa magongona maguthunguthio ni mama yanyitete uguo ndathie kuruta na ni kihumo gia kurera na rigicucu wanyu ndari na sukari we hitha magongona maria haririirie kuruta mahithe. Tiga kureka guoko gwaku kuorio kumenya uria guoko kwa motho kureka. Tiga kumenya guoko kwa motho kumenyithie guoko kuoria uria guoko kwa motho kureka. Mwathani arogocwo. Hitha magongona maku na waria no meguthata. Nikio kuona igongona riri ria mundu gwitwo Saulu ari hithire ithe munyinyi akimwira Samueli ni atwirire oro wega ate ndigiri ni nyoneku, no ha uhoro wa uthamaki uria amuhete uhoro waguo ndaigana kumwira. Magongona maria muhaririirie kuruta, mundu wothe uhaririirie kuruta igongona ria muthemba wothe, riri ria fast fruit, riri ria gicunji gia 10, igongona riothe uhaririirie kurutira Jehova Ngai, kira nario hitha nirikwanango ni aria mekuigua. Twalia na githungu Mina Wanjiku. Am I talking to somebody please? Amen. Bwana asifiwe. Hitha maundu maria me maku hitha. Ugithie kurutira Jehova Ngai igongona, tiga kureka andu othe mamenye. Tiga kwita bagi taitha, big sacrificer. Tiga orio kwibatithia. Igongona riothe rathie kurutira Jehova Ngai rihithe toguo Saulu ahithire riake kuri ithe munyinyi. Mwathani arogocwo. Na nikio kuona nginya na mundu gwitwo Ifraimu agithie kuruta Isaka. Sara ndamenyire tondu Sara ngambiririe kunugunira riko akiruga migate. Tondu ari murugi migate Sara tondu muonaga ari mukimi wa mitu. Agianegenete gukarora na hamwe. Mwathani arogocwo. Hitha magongona maku. Magongona maitu mangi maraga gu succeed na maraga gutwaririria ni tondu wa ithui kumanika na kwenda tumenyeke. Ni twaruta magongona ma milioni 4, ni ndaruta igongona ria milioni 1, ni ndaruta igongona ria ciringi 50. Na beringi ungi araruta igongona riri tondu ni watho wa kigongona, ndararuta tondu ngoro ni yendete. Ruta igongona tondu ngoro ni irenda. No ndukarute tondu bishop ni oiga, tondu reverend ni oiga. No hithe igongona riaku na mundu ria ina matu ma kuigua ni aigue. Mwathani arogocwo. Take tucokere kamũra-inĩ ka 15 na 16. Nake ningi ithe munyinyi wa Saulu akimuria atiri, ta njira uria Samueli akwirire. Nake Saulu agikira ithe munyinyi atiri, ni atwirire o wega ate ndigiri ni nyoneku. Nona ni ahitha. No riri uhoro ukonie uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ri ndaigana kumwira. Agire kumwira niki? Niki kiratuma tu expose indo iria turathie kuruta nyumba-ini ya Ngai? Niki kiratuma? Niki kiratuma? Ndwethe kiondo giaku wega, bahasa yaku wikire bahasa yaku, ona takirio nginya ukuwe ya kanitha, uthie uikie indo ciaku kahora nyumba-ini ya Ngai kundu guothe kuri uri. He muthuri umwe wandikite wira andu aingi muno, ari na macini cia gutuma hakuhi 40 na kindu, na ciari macini ici nene irurumaga ta ona gwiciria nikio ciitagwo Mercedes. Mutumia kiarugama goguo akirorera mafundi, we ni material cia kuraitanga, ujue ama big tither, ama big tither, toiga big tither. Hey, kwa mutungatiri ngania na ngania ri agwetaga tungatiri ri ndiko magweta. Kou ni nie njugaga
no igua uguo nduguka guthukia wira wakwa erigetie wira ucio hau umuthi nginya na kamacini karia getagwo singa ndangiona tiga icio cia rumba ta ndege ariu na rithe witu hitha igongona riaku itikira kuhitha to twi mweri-ini wa magongona na magongona ma meguthii mweri uyu wothe tikuga ati twaruta mweri 17 ati tugakinyia hau ni meguthii mweri uyu wothe nginya mweri wa 2 turikie hitha magongona maku mundu wa kuigua githe ndakeigua mundu wa kunyita githe ndanyita ni ndikire na undu ungi muru wa waithira githe ti ndigithiire ndwenyihirie Ngai ndutige kwianika na mbeca icio Ngai akurathimite nacio ndutige kumwitira na cia kirio ciake wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu tũgĩtua matua mega ma gũtũngana mweri 17 ma kũruta magongona maitũ ma gũthũngũthio magongona maitũ ma fast fruit na matikũrutwo tuo mweri ucio 17 nĩ mweri ũyũ wothe wa January na tũhingaga o nginya mũico wa February. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake na ũhithe gĩkĩ ũnyitĩte na guoko ũhithe gĩkĩ ũbangĩire kũrutĩra Jehova Ngai ĩkorwo ĩ thiri yaku na Ngai no ndĩgakorwo ĩ thiri yaku na andũ arĩa mũranyua nao arĩa mũrarĩa nao arĩa mũraruta wĩra nao kĩhumo gĩaku tondũ nĩ megũkũria atĩrĩrĩ na tondũ mbeca icio nĩ iria tũiyaga nawe na rĩthiti-rĩ nĩcio ũrathiĩ kũrutĩra Ngai rĩu ũngĩũria ũguo ũngĩka atĩ ko ũrathiĩ kũruta mbeca iria tũiyaga we nawe ko ategũtũninithia nikio twari uhoro akihumo gĩaku ũrathiĩ kũruta igongona rĩu na nĩ wamenya kinya mamu wanyu ti mwakĩre na ti mũrĩhire nyũmba kohanaga atĩa we no rĩkwaria kĩhumo gĩaku nĩ gĩkwaria mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake na mũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Tuonane mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware tũgĩtũngana nĩgetha to break ihoya ritũ. God bless you. Good night. Good day. Ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata